thini wa chapter 1 iratuhe maundu meri. Iratunia strength na weakness. Ati uyu ni mundu njamba muno makiria. Ni mamu wao ni mumaraya. Mandiko magathina mbere kuga atiriri. Ni agete ciana ingi na anake a mutumia wake. Ithe wa Jefitha ri ni agete ciana ingi cia anake na mutumia wake. Anake acio ri maigana ni maigatire Jefitha mucii ucio wa ithe. Mamwirire atiriri nduri kindu kagaya ithe witu tondu uri muriu wa mundu wa njongi. Jefitha agikiurira ayu aithe agithi gutura bururi wa Tobu. Ari kou ni aguciririe gikundi kia andu matari kiene nao nio matoranaga nake. Ngai ndakanareke tuguciririe andu matari kiene. Ngai reka tugaguciriria the mighty ones, andu mena influencer thini wa ritoria Jesu Kristo. Matuku mathianga Amoni ni mathire kurwa na Aisraeli. Hindi yo atongoria bururi wa Gileadi magithi kugira Jefitha kuma bururi wa Tobu. Mamukora makimwira atiriri, uka ogatutongorie nigetha tuhote kurwa na Amoni. No Jefitha akimacokeria atiriri, githi mutiamenire o nginyagia mugituma nyume gwa baba, muragiuka kuri nie riu muri na thina niki? Na makimucokeria atiriri, turoka kuri we tondu nitukwenda uturane na ithuĩ tukarwe na Amoni no utuike mutongoria wa andu othe akure mwena wa Gileadi. Rĩtwa ithe witũ rĩrogocwo. Ngwĩcũranagia ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Jefitha. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno magucagĩrĩria mbara thĩinĩ wa mũndũ. Na mũndũ gwĩtwo Jefitha aingatwo nigetha ndakanagae kwa baba wao. Na aingatwo nĩ ũndũ wa kiugo wĩiru nigetha tu ndakanagae kwa baba wao. No tukĩambĩrĩria harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, mandĩko maramũtarĩria makauga atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na mũthigari njamba. Harĩ maũndũ itakenda ũriganĩrwo. Ndikenda ũriganĩrwo ũrĩa Ngai agwĩtaga. Ndikenda ũriganĩrwo ũrĩa Ngai aragia igũrũ rĩaku. Nĩ kũrĩ ũrĩa andũ maugaga igũrũ rĩaku, na nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai augaga igũrũ rĩaku. Hihi andũ magĩtarĩria mũndũ gwĩtwo Jefitha nĩ mamũtaragĩre ta mũtumia wa mũmaraya. No kĩrĩkanĩro kĩrambire kuga atĩrĩrĩ, mũthigari njamba mũno. Ndũkanariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai agwĩtaga mwana wakwa. Ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai agwĩtaga mũtongoria. Ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai agwĩtaga, tondũ ũguo nĩguo gwa bata mũno makĩria. Na mũndũ gwĩtwo Jefitha nĩ aingatirwo kwao. No tondũ Jefitha arĩ mũcagũre, Ngai nĩ arekire kũgĩe na njĩra ya andũ ũcio mamũingatire kũmũbatara. Ngũthomaga kĩrĩkanĩro ngona mũndũ ũyũ aingatirwo arĩ mũndũ oro ũguo. No gũcoka kwa Jefitha aracoka mũtongoria. Rĩtwa rĩa ithe witũ rĩrogocwo. Nĩndĩraigua gũkwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa. Ti ũndũ na ũrĩa andũ maraiga igũrũ rĩaku. Ti ũndũ na ũrĩa andũ maragwĩciria. Ti ũndũ na ũrĩa andũ maragũbangĩra. Nĩ ũndũ na ũrĩa Ngai agũbangĩire. Jefitha nĩ aingatirwo na agĩthiĩ gũikara na andũ gĩkundi kĩa andũ matarĩ kĩene. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩraiga. No mũthenya ũmwe nĩ kwarahũkire mbara. Ngai agatũma kũu wanyararirwo ũgatĩĩrwo kũu. Ngai agatũma mũthenya ũmwe tu kũgĩe thĩna, na solution ya thĩna ũcio we wamenirwo we nowe wĩnaguo. Mandĩko moigaga magĩthiĩ makĩmũkora tondũ arĩ mũrũi mbara, arĩ njamba. Makĩmwĩra nĩ tũkwenda ũtũtongorie. Nĩ tũkũhoya mahoyaga nĩ gũthaithana. No Jefitha akĩmacokeria githĩ mũtiamenire o nginyagia mũgĩtũma nyume gwa baba. Mũragĩũka kũrĩ ni mũrĩ na thĩna nĩkĩ? Makĩmũcokeria atĩrĩrĩ, tũroka kũrĩ we tondũ tũkwenda ũtwarane na ithuĩ tũkarũe na Amoni na ũtuĩke mũtongoria wa andũ othe. Jefitha akĩmera atĩrĩrĩ, mũngĩnjokia mũciĩ rĩngĩ ngarũe na Amoni na Mwathani andeithie kũhotana, nĩ ngatuĩka mũtongoria wanyu. No makĩmũcokeria atĩrĩrĩ, nĩ twetĩkĩra, Mwathani nĩwe mũira witũ. Mandĩko-inĩ magĩtwĩraga ũrĩa Jefitha agĩthire mbara ĩyo na akĩhotana. Mwana witũ, ti ũrĩa andũ maigaga igũrũ rĩaku, nĩ ũrĩa Ngai aigaga igũrũ rĩaku. Na rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ngũririkanie atĩ ũnene waku ndũngĩdifainwo na ũrĩa andũ makũĩ.
umuthi kwi mundu ngicagura gugwita mumaraya for no reason atari na gitumi ikare ugo igo ni ona ngoro yakwa ndiendete ng'ania ethero andu ni maundu maingi no ni ngwenda uririkanage uria Ngai agwitaga ni ngwenda nguririkanie ati kiria gigie bata muno makiria ti uria andu maigaga iguru riaku andu no makomene oro uguo tuhu na manyitane gakundi ka andu makomene mandiko maraiga brothers yake ti mundu umwe maikarire thi magicira makimuingata no riri kirikaniro ri kirahingura na kuga ni kwari mundu umwe wari njamba murui bara rucini rwa muthenya wa umuthi cagura uria Ngai agwitaga kwona andu matangitikia we wi mundu mwega tigana nao wachana na wao cagura gwitikia uria Ngai araiga iguru ria muturire waku ni tondu uguo Ngai araiga iguru ria muturire waku uguo niguo kuri uguo Ngai araiga iguru ria muturire waku gutire hindi gugacenjia we ugucagura kuigua u ugucagura kwimena ta ono wamenirwo kana ugucagura gwitikia uria Ngai ekuga haya ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo ritwa riake rirwambarara muno makiria kio kito kia muthenya wa umuthi kiuma thiini wa tiriri bururi 11 mwari wa 1 na 2 Majiro ni ngatho Nchiguo ogworona Diweruine kundu gutari mai Ngaraguna nyota ni nenema Dashothereria mwena na mwena Kona tumetumanite gutumana Kora ya kura ukatoka iname Kayoria geteketia ni kihoti Etagwo mukirania wa ikiro Kumage kiro kemwe nginya kiria kigi Iro muthiru shutene na tene Nano kio ndigetiga kumuterera Nano kio ndigetiga kumuterera Ogworona Tiga kuona tare mwisho wakwa Ogworona Ogworona tare ho mwisho tio Tihona Ina wa maitha makukinyiteo Andone joy Eto wekwe na ripoti ege Kero neno ya Nejetereire kugwa mugambo ge Nikyo nigitikira gute mwihoko Isaia hiukite muno Agikinya hari Hezekia Akimwira wega ene ugukua
Asante sana na niä njä tä kä tie mwene rå cio angä korwo harä andå kana harä pati njakaga yarä mbå rå rå rwa må ndå gå tå cirå wa GP nä no Jiteketie mwene rucio Atiacha Ukwagoro Tondo jiteketie mwene rucio Ona we ndugetikire gukua ngoro mwana witu twitikie mwene rucio rwitu na niwe Ngai Kristo Jesu Mesia yawe niwe mwene rucio rwitu ni nawe wagikua ngoro niki Wajira shirikiti kuhanda wega thaa 11 kahitukia ndagika 3 turugie tu oro itha no tugugicoka tucokererie muthikiriria witu na koguo ndugathi kuraya no tugucoka tucokererie request ciaku tucoke tuthome ndumiriri ciaku Jwajuru ni guthomereria cikure mwena wa 22989 nina no guthuka kure mwena wa Facebook guthomereria ndumiriri ciothe tutigira ati muthenya witu ni wakorwo wi mwega bari ya Maria ndiriganirwo ni inyui ona kuu no tugukorwo tukirora na ukiririkane ati ona becari guku no tugukuire kiondo kibemba-ine kia besha no kwa ihinda riri tugukorwo tukirogia kindu gitagwo itha na wona twarogie itha mwana witu tucokererie oro haha tuthi na mbere na kugoca Ngai twina ithaa ringi rimwe na ni ngatho kuri andu aria mauga ni tumurathimaga Ngai wa mwaro murathimo na inyue amwike wega ona inyue ni mutuikaga kirathimo thiini wa miturire yitu thi 11 kahitukia ro ndagika cigana ona 4 ohige sheshenia ondoire wito ona muroka irete inoro noyo era sinamo nakae muge ne mutare inoro FM kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithaniria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kwa mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinda gũkũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Shuru na menye marugire Yesu. Hebu zunguka zunguka tena. Hebu zunguka zunguka tena. Dawa ciothe cia kũrebia marũgĩre Yesu. Hebu zunguka
Yesu. Hebu zunguka, hebu zunguka, hebu zunguka, zunguka tena. Hebu zunguka, hebu zunguka, hebu zunguka, zunguka tena. Tuonanie na moko atini tumwendete. Chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini tumwimbie Bwana. Hebu zunguka, hebu zunguka, hebu zunguka, zunguka tena. Hebu zunguka, hebu zunguka, hebu zunguka, zunguka tena. Hebu zunguka, zunguka tena. Etago derege wa duduri TBT Thursday. Tha 11 kahĩtũkio rodaika 13 ni egeteka wa karwanyu tu. Egeto Wanjiru wa Fausto, thank you so much. Ikerekarire ria kere na ikerekarĩa mbere tu mahamwe nitwagucokeria ngatho ni undu wa guthi na mbere na gukinyitana na ithuĩ we ũragĩingĩra kũrĩa gwachangamkia Krisi kwona tunathi na mbere na gwĩkũhoera ũhotani na tũgakĩririkanio tukenani ũndũ wa rũcinĩ rũngĩ, tukenani ũndũ wa kuona kĩroko kĩngĩ, tondũ nĩma no gũtuke kana no gũkorwo ũtukũ wothe kũraire kĩrĩro, no gwĩkinya gũgĩkĩa, gwĩkinya gwagĩthererũka kũrĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ ũndũ wa ũhotani wake. Kĩroko kĩa ũmũthĩ reke gũthererũke ũrĩ na gĩkeno ngoro-inĩ, reke gũthererũke ũrĩ na mwĩhoko ngoro-inĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ marĩa ũtanahota kũhingia mũthenya wa ira, Ngai nĩ akũhete ihinda rĩngĩ, Ngai nĩ akũhete opportunity ĩngĩ, nĩ akũhete mweke ũngĩ wa kũhota gũkorwo ũgĩkĩmahingia, na angĩkorwo nĩ wendi wa kerĩ marotuĩka ma gũkinyanĩra. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, nĩ makaingĩ rĩmwe nĩ twanekora kana wanekora handũ ũtukũ kageria gũkoma nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mokĩte, maũndũ ũrĩa magĩgũtengeretie nginya toro ndũroneka, ũkageria kũhinga maitho ũkona toro ndũroneka ona hanini nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikaire na maũndũ maragũtindĩka. Nĩ wega gũkĩririkana atĩ kĩeha gĩkĩ wĩna kĩo gĩtarathira, ruo koretwo na ruo rũtarathira, ndũrona ta rũgathira kana ta maũndũ magakinyanĩra. Tũkorwo hau nĩho rĩ rũcinĩ, nĩ tũkwenda gũkũririkania atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, na rĩrĩa twekora tũgĩkua ngoro nĩ wega gũikara ũkĩmenyaga atĩ maithori no makorwo marĩ pati ya mũtũrĩre waku. No ũrire ũmũthĩ, no ũrire rũciũ, no ndũgũtũra ũrĩraga, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũkaga akarũgarũrania maũndũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũkaga agacenjeria mũndũ situation yake. Nĩ kũrĩ Ngai ũkaga akaririkana andũ ake arĩa mamwĩhokaga na arĩa mamwendaga, nĩ atwaranaga nao. Koguo reke Ngai atwarane nawe wende mũno gũtwarana nake, na makĩria nginyagia maathani make. Angĩkorwo nĩ atwaranire na Hana rĩ, angĩkorwo nĩ atwaranire na mũndũ ũgwĩtwo Korinero na agĩkĩririkana na agĩkiuga nĩ mũndũ mũrathime na nĩ mũndũ onete tondũ wa mahoya marĩa akoretwo akĩhoya, nĩ ũndũ wa ciĩko akoretwo agĩka ciĩko njega, nĩ mũndũ mũririkane. Ona rũcinĩ rwega, gũtugana gwaku, kũhoya gwaku ti gwa tũhũ. Ngai nĩ agũkũririkana na Ngai nĩ agũgwĩkĩra ũndũ mwerũ mũtũrĩre-inĩ waku. Thengiũ mũno kũrĩa gwa 22989 Karuki Mũcibi wa Gathambi wa Kĩrĩnyaga nĩ ũrĩkĩtie kũingĩra. Mĩrimĩri wa Kĩaraga na Kĩrĩnyaga nawe nĩ ũingĩrĩte. Mama Ken wa Varisho, asante sana. Tuni watu
tukuwe kore karati na ndukigeithike muthuri twendete witagwo Josiah wikora mwena wa Mukarara kore Kirinyaga ona murata witu ugwitwo Mama Joy wa kore Kutus. Asante sana ugakiuga ndukire na uru ni warahukite na mwikari wothe wa Kutus akuwe na siku njema. Oh yes, tugithiaga na mbere na kwira Ngai ni mwihokeku ni tondu wa wega wake, ni mwihokeku ni tondu wa utugi wake, ni mwihokeku ni tondu ni atwikire maundu mamagegania. Tugicokereria ni gukwiriria tukwa tukia thimu yaku muthikiriria wa Inoro na namba itu ya thimu ni 0722200720 tukwa tukeranie nawe utwire wi mwena uriku wa bururi witu wa Kenya. Good morning. Iyo ni akoro yathi tukwa tukiamukira thimu yaku. Good morning Inoro. Wakarura Oyo haha wanyoto cio ni wa kigogo-ini tetu Nyeri. Geithia my sister hau wa Fausto. Ngageithika muno wajo hi uhoro waku na family. Turiega wega tukamenyererwo ni Ngai. Tuiretu no twega. Ithuĩ turiega kairetu na kahi. Na nyina tukaheo hinya ni Ngai na family gakona thayo muingi. Gwere karibu sana. Thenge muno wajo hi nimeshukuru. Ngagucokeria ngatho na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu ugathie rutha ugacoka ha mitambo-ini. Kiu ni kiama kinene. Wakarura Oyo haha Tareke ngorere OGWHSC ndagitari Patrick ni murithi wa Kang'arara huke ario hara mwana wa Kirinyaga muthuri twendete muno. Mundu gwetwa Maina wa Maguru arahukite wega wega ario haria Kasarani Mwiki. Othe nginya ithe wa Gaceri wa Magogo na ndagitari Kamau ario haria mwena wa Raneti ri. Magiuke wa nginya Njari Mbembe na tugithie haria ha *236*2 haci nigetha riri. Tututongio mothe ni TBT manena na thimo muno ni wa kigogo-ini Changamkia Christina nigetha mundu tongi turi Inoro. Thank you kigogo-ini. Good morning Inoro. Apana usiende 0722200720 na baito ya thimu muthenya wa umuthi tukamukira thimu yaku wega ta wega. Good morning Inoro. Morning. Morning. Wakarura kwega muno ndungeithiri mundu wakwa hau wa Njiro. Ndageithika murata wakwa ni kwega muno ni wa mukaria wa curu maki wa mukaria maito itwetagwo wa Njiro mutumia akwetagwo wa Njiro ndikairitu getagwo wa Njiro riu wa Njiro kwa mukaria igana makinya ndaci-ini ni na ngagikenera undu ucio ni mwega undu ucio ni mutikire o hau thiini haha studio na ithuĩ twĩ haha tumuthikĩrĩirie wega tumwĩkĩrĩire kandi na gũkũ nja tukoragwo tumwĩkĩrĩire o mũthenya nigetha tugakorwo twĩ hamwe. Wakarura ũnjenjanĩrie na ningĩ ũkage gĩthaa gĩkĩ ũtegũgĩka atĩ nĩ nyamũ ici atĩa ũnjenjanĩrie ũhe gathaa gaka ngĩũkage gathaa gaka ngĩkĩte atĩ onani ndĩceo nĩ tũkũrora sawa nĩ ndaigua wa kĩgogo-inĩ hau nĩ arahũkire Wakamanu agĩũke o haha nĩ ndĩramenye haha thutha na mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ na watabi wa maera mere maikare mutambo-ini uyu witũ wa Inoro nĩ twendete muno Wakarura witũ. Asante Ngai akũrathime. Amen muno. Asante Mheshimiwa Maina wa Magũrũ, salimika sana. Hello Inoro. Haya, huyu amepotea. Hello Inoro. Wakarura na wanyoto mũrĩega na wa Njiro witũ. Tũrĩega mũno. Mwega biũ. Niĩ njĩtagwo Mũgwambĩ kuma Gacera gĩa Kĩnyona mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo gĩtagwo Gaceri na mũkurima wa Mũrũngano na Paul Ngũgĩ thiĩ kũrĩa athire kwa Joshua Maina wa Magũrũ na Maina na mũndũ wĩtagwo Ndirangũ wa Farm kũrĩ Wakamanu nake arahuka na mũndũ Mwangi Njogo Tuluso watwara na cikwa na nyukire acio thena Njogo na wale cyo agithimukĩano weri ndĩkĩre mũthumata kwa mũno wĩtagwo wake huyo njũraga wake huyo. Thank you. Asante. Thank you. Asante sana. Good morning Inoro.
Hello. Hello. Siro. Kwega bio, good morning. Good morning turu, wewe Moiro amegoro. Moiro. Nimeta moya kirati na getheria atakiwa hau. Ageitheka muno makiria mwana witu. Uratuasa hii kuma marigiti. Mano wa kirere, mudio amegoro eriki, wageti. Aikario de kirati na maendeleo hii. Mere mara hoke ogenyo na goro rwa muti wa Kenyare. Ogeza kire oithenya yako. Oithenya ya kudakira ne bukena. Asante sana. Thank you muno Maina. Asante sana. Thank you so much. Agathesha munya kuri andu rĩothe mathite na mbere na gutuhurira thimũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na mheshimiwa Maina wa Maguru agitheke muno makiria na muhesha wikuruke haria ha pastor witu hau ha pastor Richard wa Muturo mugeithie muno makiria muthenya wa ũmũthĩ. Kuri mucibi wa gathambi ukure muno wa Kirinyaga ukajira wakarua de mitambo ini. Asante sana. Good morning Wanyoto. Asante Gitawa Tarbo. Good morning my sister Lirago wa fam koko wasagana. We mitambo ini muno makiria rahura patron James Murithi wa Kangara na Maina wa Maguru mheshimiwa atu ha muno theruka show. Asante. Good morning madam wa karua Wanyoto. Please githire patron James Murithi wa Kangara HC OGW na mheshimiwa Maina wa Maguru etago wa Kamano wa Kirere. Good morning sa TBT Thursday. Ukajira we mitambo ini wega ta wega mugo wa bida ni dako na Sarafina Kinyajire ndukigeitheke muno makiria mwana witu. Good morning Inoro. Hi. Hi tu korate. Nikwega muno. Nande moyo muno ngeithia wanjiro hau. Ni ndageithika uhoro wa Kirinyaga. Kirinyaga tikoru. Eri mukari na kariuki musobi kimagathambe Kirinyaga. Murate tarithia wega tukuuga murathimo. Thank you muno kariuki. Nireo hau. Yarahoro mundu gwito ndiragwa fabuko. Iko njogu kitire ku mundu gwito Maina wa muna mundu gwito riri. Mundu gwito atewa kigogo-ine. Alise wa tanani kari mothe magathambe Kirinyaga hamwe na Mwangi Njogoga Kamanure. Ikare hau mutambo ine oina rose muna marathimo muno ningayo ni marathimiro. Asante. Asante sana. Mheshimiwa Samithua ni warahukite wega atinda thayo. Good morning Inoro. Haya, tuwe thimu igigire cia muthia tukao tukihinga thimu citu muthenya wa umuthi. Good morning Inoro. Mama sasa. Ni aje? Poa sana mami. Kwero tereshine. Ndira koru amana waku ni mwega. Ndi mwega muno makiria. Nyina ni jagrete kare kiene ne kame ocio ne tha cia Jehova. Ino koma kakejika no ndamenya atiri. Omehango ya thino. Ciro mwega rocine. Ndi mwega mukristi we uhana atia warahuko wega. Ni mwega biu ne ndirarokire tena ne goru rire meharĩria rĩu ndihara nyeri town stage gatathi gagĩka kĩarĩka mũndũ wakwa nĩguo ngĩthũkũmĩra kana akahetagwo Tiffany Waithĩra. Nĩma. Na nĩ wageithio nĩ mamu wao wetagwo Charity Nyawĩra. Ndagĩkorwo harĩa nyeri town stage gatathi agĩtumaga njuĩrĩ. Nĩageithĩke mũno. Rĩu ona ndĩciragia atĩrĩrĩ. We ũkathi ũkona ũkũrũ gatinda ũgĩtumwo njuĩrĩ goka gũtume sarĩ. Nĩguo? Ni ndagĩkorwo hinya wĩ mũrata wakwa. Ngamba gũtũma mami tondũ nĩwe wĩ hakuhĩ. Hau mwaigua mũno. Asante sana, si ndio? Ĩni. Rĩu kekora ndo atatumoka mutambo ina ndio imeni thini muthenya mwega. Jambira muthikari tugatuma mitambo yetagwo Agnes Wanja kathoma kangore ka Gofrika Sare School ni kagaitheke. Mundu wito Ngojiri wa Generation Furniture na mundu wito George Fashion na mundu wito Deno One First Lady othe. Mera Inoro ni kumushi watu ino tana. Asante. Thank you. Thank you so much. Totigio ege hatuwezi chukua ingine kama nimeitwa mama. Samithua ai ukajira ndothe yakure muno wakama kimatogorete ni mamu ajeri wathua mageithike sana Jogona Karao. A very good morning to you. Mdogo to Nancy Zairini Karifa Ben Mua Shakadi Wagi Vijoi Mwaniki wa Hana our very own chairman wetagwa Mega Steve kana Baba Shiko kure mwana wa Giragoni ni Giragoni haya asalimike sana Irene Karifa Sarafina Kenya
Nyaji onake ageithike muno makiria. Good morning, tuko tuned from Pishon River School Kiamombi. Say hi to all Sunday school teachers of St. Gabriel ECK Kiamombi as they do their mentorship to the young ones. Asante sana. Ni hau nihu turakinyia thimu. Uyu engi mwalimu Jago ni eguka gucambicura mama yo ndeto. Namejire Ngai ni mwihoke kutugicokereria ri tukuririkanie ciigie bia.
kinyania titheba wi mwihokeku wihokeku ta uyu ni ukegania wi mwihokeku Ngai wi mwihokeku wetwana mundu wa thi wi mwihokeku tiri ndona ugitawe wi mwihokeku wihokeku ta uyu ni ukegania wi mwihokeku Ngai wi mwihokeku wetwana mundu wa thi wi mwihokeku tiri ndona ugitawe wi mwihokeku wihokeku ta uyu. Na tithero Ngai wi mwihokeku uturehete all the way from January to December tukaiga wi mwihokeku Ngai gutire Ngai tawe wi wa gutio muno na gwikirirwo muno Ngai wi wa gutio muno na gwikirirwo muno ukoretwo wi hamwe na ithu ugatunyitirira ugatutirira ugatuya wona twatiruka wi mwihokeku wihokeku waku Ngai ndungitaririkana ciugo we wi Ngai muthemba uria mwega uguo no guo tuguthi na mbere na kuga ni njitagwo Wakarura mwari wa Nyuto na ningetwa Njiro wa Fausto ngatho cia mwanya ndumiriri nyingi na ni njega tutanamba kwaria uhoro wigie ngiri miria twina cio mbere ya thinacera cia rucini tugikuririkanagia Team Hagaria mena ciringi ngiri 100 thengi muno Ngugi wa Kihingo Mattress ona Njoroge wa Trocadero JM Menge kwerwa atia kuria muci wa Molo tugekihoka ni kwega turi Ziggy John Githenya wa Hill Titi Mboro asante sana ndugakiuga tutina githoma yaku ona John Kihiti wa kuria mwena wa Rugai thengi muno ni undu wa gukoragwo na ithwe o rucini Reverend Johnson kama umaina AIPC mukoro-ini geithania muno geithia ashirika othe a kanitha ucio ona emurata witu gwitwo Mama Ken wa Barisho Ngai akurathime muri na Tony wa Tuktuk wa kuria Karati na Tiwashai wa Marigiti ndirehoka ni ukirokire o wega geithia aria othe mukire nao mwena ucio wa Marigiti Ngai amurathime na muhithe mukiruta wira machine ari kuhana atia ndakuona ona register iria turikitie gutumirwo ni Rachel Jenga thank you so much good morning a blessed TBT kuriki motho wa Lefty Samuel Mai na Mataiga Titus wa Autogad ona Joyce Kim na Gishuru wa Raini na wa Double Joyce odomwe na Miredi githwa koina wa Kamashire Dagitari Catherine wa Jigona Olivia Kefas gita wa Tarbo ni gatha Nancy ndugacokie ona we ni twakuona ni ngatho cia mwanya muno makiria ugithi na mbere na gututhikiriria no ugithi na mbere na gutwandikira muri na nyina wa Brian odomwe na Su Kuria Komo. Asante. Good morning Wakarura guko nitwarahuka wega etago John Githenya kuma kure mwana wa Hilti asante sana kariki mshifi wa Gathabi Kirinyaga oraja we mitambo-ini sana. Good morning Eldoret ni kwega Njoroge wa Trocadero githeka muno jitagwo Mugiristi original wa Subukia hamwe muno mitambo-ini kuma guku mwena wa Subukia kiadam sana ukauga twarahure udino na First Lady Beauty kuma Nyeri Town. Haya sawa na aria giothe mageithike muno makiria riu jitikire twabe tukumenyithie ciigie besha money kiria twarahukire gwetha ona ithu twarahukire gwetha besha na riu guku ithu turakunengereria besha vari ciringi ngiri 10,000 ureka tene githokorokia mukira ngiri 10 mundu gutu wa Njiro wahihinya muthikiriria koragwa *236*2# waya thimu yaku ihinya *236*2# ucokie kiuria tondu he kiuria giguka thimu-ini yaku kiuria giki wagicokia muthikiriria na makiria wagicokia uria gukiagiriire kiuria kihuthu ndugaikorwo na guoya ukiuge icuria cingikorwo ciri ndito icuria cingikorwo ati gucokia na gutiri kindu guhota gukorwo gicokia ni wega uririkane ni ciuria huthu ni A na B ugagicagura imwe na ciuria ici citirauma nja wa Inoro ndrorio horo wigie maundu matahutanitie na Inoro mahutanitie no horo wigie Inoro FM ando ni ukoragwo gituthikiriria ni tuhinguragira ni ukoragwo giturumirira ona kuria mitandaoni ici ciuria ni ukota gukorwo gicokia muno makiria na njira igwete wathi na mbere na gugicokia ciuria ciaku mieke yaku ihotanira definitely igakorwo igikiongerereka no ririkana wina miaka 18 guthie na iguru we no we muherutha rwa guchangamkia Christina Inoro na ni wega uthake hindi ciothe na uigiriki ugathaka ugiririkanaga ciothi na cigukuire meciria
na nitukihetwo marwa tukahetũkio wega nĩ BCLB license number 0000297 ndukariganwo muthikiriria witu kuria gwachangamkia Krisi nĩ Dithemba ĩno yothe tukihutagia nginya Januari koguo ri tugwetha cia thigũkũ na tugwetha nginyagia cia gucokia ciana cukuru. Kaundu kahuthu muno makiria angikorwo ni ukinyitie miaka 18 ni wataririo wega ta wega ni kuhinya star 236 star 2 hash ukihotanira na ta imagine wona waigira ndagika-ini ino tutigitie oro ndagika nini muno makiria thi wa ndagika 20 kuri mundu gukorwo ukiheo ciringi 10,000 uheo ciringi 10,000 we hau haku we nyumba we wira-ini o hau uri tamaka na fatana wa kuhura njira ka mundu kabatu uhuri rita rimwe no uhure star 236 star 2 hash at least ukorwo wigirite rita rimwe ukorwo wikanya-ini ka andu aria megukorwo makihotanira mbeca ici tondu ungiaga ukorwo uhurite uguo we ni uramenya automatically nduri kanya-ini kau hura star 236 star 2 hash wihotanire ciringi 10,000 no weke maundu maingi matiganite nacio mundu gwitwo Nancy ciringi 10,000 no weke nacio undu muingi muno na undu munene mundu gwitwo Samithua ciringi 10,000 ni nyingi icio ni mbeca nyingi muno icio ni mbeca nyingi muno makiria na urahura star 236 star 2 hash Maria Maria ri ni ngumuonete guku mukiuga ni muriganire na kwa ihinda riri tuko tugithaka rumwe rwa andu metagwo Catholic ni tondu tumwendete muno makiria twendete nyimbo cianyu muno makiria na no tondu na inyu mukorwo mwi guku muthenya wa umuthi ni muthenya wa TBT na ndetha rwimbo rwetagwo atia rwa andu metagwo St. Anne tuonekana ni tukuruona St. Anne Muthure tuone kama tutapata moja na ndeto korwo ndeto thaka muno makiria. Maria
Asante sana. Thank you so much. Gorojega ya Maria utuhoere. Thank you so much. Ndo tukinyire wega ciendete wega thaa 11 na dakika 43 ni igitwa karua wanyu tu. Thinacere tigariti 17 geto Wanjiru wa Fausto tukehoka ni warahukite wega na no uretha gathaga nigetha ukiambiriria muthenya waku korwo ni ukiumagarire Ngai akuhetha cia rugendo agwikinyie wira-ini gwaku o wega na agikorwo ni hindi urakihariria ni wega ukihariria ndugagicererwo. Asante sana ugithie na mbere na gugituthikiriria. Turakuhoera muthenya wa hotani mario tanahingia muthenya wa ira wina opportunity ya kuhingia muthenya wa umuthi. Ngai arokuhe ugi na favor ya gwitikirika kuria guothe uguthie we uguthie interview muthenya wa umuthi. Ngai arokurathima agikorwo wira ucio mwathani ugite ni waku ni ugukorwo uri waku. Iko muthenya iro ragithiururukire ugiethaga handu haria ugukiona wira na ndona korwo gifaulu ndukariganirwo ni kuri Ngai wa ihinda ringi. Ni kuri Ngai utumaga utarari ukagia kuretitwo thata gukongithio koguo muthenya wa umuthi umagara na mwihoko na umagare na kiugo kia Ngai kiria gituraga tene na tene. Amina. Kiugo kia Ngai kiria giatumire mundu gwitora Kelly atuike onake wa kugia na kirathimo. Marina murato gwitwo Hana. Thank you muno JM Menge uthiete na mbere na gukiuga atiriri ni ugutugeithite ni tukwamukirite icio ngeithi na ugakiuga ni ukuriganirwo ni kugeithia wa Kamau na Muturi mekuria mwena wa Nyandarua County. Ni ndakuona onawe murata wako gwitwo Ngugi wa Kihingo Mattress uwe na wakati mwema. Jetherman wa hare Ruby's Flyover uko vipi? Ndagitari Muturi ekirwara level 4 hospital ni ageithike muno makiria corona ihinda riega. Ucio ni mundu gwitwo kana geithicio ciumite kuri umwe wito goko Royal Media Services tumuitaga MC Gashohe Between ani kwenda geithia your mom mundu gwitwo Gashohe geithia mam Rachel Jerry Boro ekirwara Samraka mother-in-law ni ngakedi mugeithiria mitambo-ini etagwo Mary Wajiko wa Mushero mwena wa Matara onake Ngai amurathime na mwike wega. Thengi muno mwari wa Ndawora uga wi mitambo-ini mwena Pyrex Peter dikani wagicokereirie goko 254 kana ukirio kore Dubai. Wasalimie sana wanyeke makanika ni ndageithika ona emurata ugwitwo Elizabeth teacher Elizabeth wikora mwena wa Kiamobi gatho ni undu wa kunyitanira na ithwe ukorwo na TBT njega titwashaiwa marigiti tugukugeithĩtie maita maingĩ muno makiria. Asante. Neturubaria Maria ni yakoro yathakirwo rwao ri inayo bari ya andu athabatu umutherekeide maririkane special dedication andu aria othe mathiaga kanitha muthenya wa Saturday. Watoto wako tu miguuni pako, tunalia kwa ajili ya mateso tunayaona tunapitia dunia hii. Majirani wametugeuka sisi, hata mandugu wamekuwa maadui, wanatutesa kila usiku kila kuchao. Kimbilio letu ni wewe, kimbilio pekee ni wewe. Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba nasi tu chini yako, ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari. Nyosha mkono, mtuliza wa bahari. Muthenya wa umuthi na muthenya wa Thursday TBT na ndume gwitwo Msanii Music no makuinire rwimbo ruru tukimalizia. Neno litasimama,
mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vema duniani. Ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini ne Ay. Thank you TBT Thursday. Tukirikiria mthenya wa umuthi. Asante kwa kutupenda, asante kwa kutuandikia, asante kwa kutusikiza, asante kwa kutupigia simu, asante kwa kuwa silent listener. Tukoganigatha muno makiria. Nijitaka wakarura wanyu tu. Na nijitagwo Wanjiru wa Fausto kuria turakwira ndaika ni nini muno makiria, ndaika ni tushite ndaika ithathatu cia gukorwo ukihinya *236*2# *236*2# nigetha ngirici 10 tutikiinuka nacio muthikiriria tugutigire we muhotani witu, we mashini igutuhe ritwa riaku na igutuhe namba yaku ya thimu nigetha mbeca ici cikorwo cikiingira thimu-ini yaku. Ni turakuririkania ucokie ciuria ciaku na ugicokia ugacokia na wigiririki na ugakiririkana hindi ciothe ukiingira guku ugaingira na wigiririki na ukorwo kinyitie miaka 18. Changamkia Christina Inoro FM ciringi 10,000 nacio ciringi 100 cina team Hagaria ona kuria muci wa thiririka kwi besha shwa kwi bia kuihuria kwi besha kuma rucini nginyagia mathaa ma hwaini. Ndugakue ngoro we utari urakahotanira tondu no ukorwo kiuria ni ngoretwo ngicokia ciuria ndiracoketie muthenya wa ira, ndiracoketie muthenya wa iyo, ndacoketie kiumia kihituku na ndirona kindu. Muthenya waku wakinya ni wakinya, thaa 9 ciaku gutire mundu ungikorwo ari wakuga apana. Kirathimo giaku ni giaku, ndugakiriganirwo Ngai witu ndatiagira andu na mauthi. Koguo no uhote gutuika muhotani witu guku kwa Changamkia Krisi na Inoro FM ari kirathimo giaku kia muthenya wa umuthi. Kana ate sister Jamuma au ndume na mundu gwitwo Admiro King'ori wa Magumu, mutigitinde wega na mukorwo na muthenya wa kirathimo. Na Michael Jogu akura kiviregwe mwina Fauro Ngugi wa Kibawini. Ndakena ni undu wako na ndumiriri cianyu mathaa-ini maya tugikinya gukorwo tugigitiriha kukuhoera ihinda riega ona wa mathina wa kuria Njororoko Shakareri. Uwe na siku njema. Wadura wakange mageta war Magogo na Gasheri geithikai gukumanya giwikoranya kia BL Bagon muthaki wa Kiajata Smart yo kamwaturi molo ndigenda kwa guthoma ndumiriri yaku. Thank you ndu wa gutwarana na ithwe. Asante sana. Asante sana. Thank you so much. Nancy. Thank you so much. Nimeona wewe unasema kwa mitambo sana. Rachel Jega kumukuru muno Iraq Baghdad. Asante. Na nino gukuririka ni ati ona riu ndutigite kanyakari oho gatire karahigwa kugira kuria kwa *236*2#. Na tamaka no ukoro kigira daika ine no ukoro ati we ni ukoro imuhotani ta amututigarite o daika igire peke yake. Thini wa daika ici igire no icenjie maundu muno makiria. Dakika igire ndukana thake na daika igire. Dakika igire no ihonokie muoyo wa mundu ature. Dakika igire no igwikie kirathimo-ini giaku haria kiri. Urabatara kuhura o *236*2#. Hura mona witu *236*2#. Wihotanire ciringi 10,000. Asante sana kuri we unyandikire niguonete Jabai kure mwene wa Isli muthinyo wa umuthi ikajire mitambo-ini no turathimaga muno na kiugo wega wa karura agiga Amina nduna njira witagwo atia no namba yaku irigitie na 533. Umuthi turorete Kasarani for graduation for our children KMTC be blessed etagwo atia kuma Isli Bogwo kana wa Muga. Asante umuthi by the way kwina graduation nyingi muno makiria. Ndonete kurutito traffic alert agikorwo ni urajigwa umanyumba tene hamuhaha hata wate Utalii College ni marakorwo magika graduation yao ya 49 koguo kwa hota gukorwo na traffic. Andu athika rudi mume tene tondu reke ngwire
haya sawa sawa mutikano gitu tia mwerire miga Steve ufatire icio koro kinyete tauni Giragoni ni Giragoni ndukano gitu tia kwirire. Thank you so much ndio kunjania hamwe na ithu muthenya wa umuthi ndikana tuko tukihingura kigo kia muthenya wa umuthi. Nituguthoma na kimotho Fighterman thank you so much Anthony wakura moboine ni gatho ndugakiuge tutina thoma yaku ndumiriri ona he mundu gwitwa Jose Kasa maji mazuri ya Elda Maravini wishokirie muno mwina nehema ya wana ishi Korea Joro asanteni sana ng'ang'a wa Njoroge ugakiuga gikigeithike muno makiria ucio ni John Wairia wikura mwina wa Kambukafi mageithia arimi othe a Central Aberdare Daily. Josephine Jerry Karanja niwe muhotani wito wa muthenya wa umuthi. Josephine Jerry Karanja, thank you so much and congratulations. Mundu gwito Mainakit thank you muno makirenda kunorajire mitambo ine sana githiria aruti wira othe ako aya sawa Admiro Kingori wa Magumu, God bless you. Tendo kwa tuthoma kiugo kira tutumirwo ni patron Dr. Mureithi wa Kang'ara HSC OGW. Dr. Mureithi wa Kang'ara HSC OGW thini wa Isaiah 57 kamuhari gako ria view gukirikiria Isaiah 57 verse 21 is the last verse. Andu aganu ri mationaga thayo uguo niguo Mwathani aiga. Andu aria aganu ri mationaga thayo uguo niguo Mwathani aiga. Kiunaga gigubatara gutaurwo Asha ona mama rona wa moro ni auga giti gubatara gutaurwo mena Steve Kago. Wale watu waganu hawapati amani. Riu kimenye riu hidiroga ni ndigo dina thayo ndiwe ni kidira igwo uguo andu aria aganu. Agithogo kiuga there is no peace for the wicked. Kegukwire ugakikara ugitheragia mithiire yaku ugikara ukihoyaga Ngai agaguteithia. Tondu kiugo kia Ngai kiuga tutiri aganu tungitua Ngai wa maheni wikara ukiheraga maita maingi ukira thakame ya Jesu igakwaragiriria nigetha ukonaga thayo muturire-ini waku. Merry Christmas. We nawe no wambie tene. Lucy watu ana shosho wendo ni wambie tene we tiga maundu maingi. Turi ona tutire turakinya twerofu na nwambitie Merry Christmas. Anyway, thank you so much ni gatho niguo nyitanira hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. Ngiwa mwero kurathima ro gwika wega urorimie gukumia na kiria giothe wanyita muthenya wa umuthi gituike gia gukwagirira. Good morning sir. Good morning Wakarura and Wanjiro. Good morning. Good morning Jeff. How are you? By the way, Christmas mood ni abiriria. Titene na igodi gwa akarura kiuga haha kira umuthiki ucio tene tene. Magati tene. Ni wirigite ni koretwo Nairobi ino. Ni athite malls. Unati jamu ile rakoro kuma haha. Yeah. Waruka ila ndaikarire jamu ine 1 hour. Tuesday 1 hour. Ona ndaikarire 3 hours kuma thaa kenda nginya 5:30. Imagine. Na umenye umuthi ni ile kwa mweri cigana? 3. Na umuthi kuna graduations. Itajira. Ona gwikinya 19. Kills. But anyway, rekado magikene. 12. Mena pesa ni guturi. By the way, next week ni Jamuhuri. Nagatukire na wathira oi maundu mara tugite ni tugwika. Waingiona ni mara tutekite no. Torofu nagatukire wira. Nagatukire wira munene. Torofu tu wira. Torofu tu job. Bye God bless you jitaga Wakarura. Wewe koja wina bahati muno we. Niki. Tondu ngora ndugukorwo gukorwo ti. No TV thi mutirahinga mweri 18. Tiri good na assignment nyingi ku. Marahinga 14. Riu gukorwo ndi busy muno cio. Mweri 28. Present worship guku. Mweri 4 present worship guku January. It's very good. No tuko. Na wewe Ndasoko gukenda kumwira. Tia mundu na kira ndukoe na matangatho. Na nyamu ni nyumu. Bye. Tidega. Chujega. Bye. God bless you. Ne thai 11 wewe ne thinashara itigaritio ndagika 2 ni kuga thaa 11 na ndagika 58 na tugigucokeria ngatho ni tondu wa kunyitanira na Wanjiro wa Fausto oro ndumwe na Wakarura
una ithu kuma riu haha nginya cihande wega thaa 4 cia rucini tugukorwo twi hamwe nawe. Karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM. Rucini rwega muhia wa Maina ni arikitie gukinya nigetha tumenyithie maria mari guku bururi-ini na nja wa bururi. Ukiri mwega muthikiriria na tugicokie ngatho ndio kane gwikera kane gwikura kanea kuria Kiambu ndona ni maroka gwikira kana maroka kumaka bumps ile ikoragwo haria Runda Mall. Andu ni maraciguthaga muno. Asante sana kuri andu acio. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburoka irete Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Rucini. Rucini rwega ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wotugi notana. Inoro FM aya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi. Atongoria makanitha ni moritie aria mari thirikari-ini na wathani-ini kuigiririka wira-ini uria mehokeirwo hari utungata wa muingi. Muthikabu wa kanitha wa Gathoreki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria aroiga ni mahitia manene kuona ateti amwe makoragwo marongoreirie maundu maria maramaguna o kiumbe ithenya-ini ria gwikirira wira wa gutungatira a Kenya na kumahũthahũthĩria moritũ maria mari kuo. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu muciĩ-inĩ wa Eldoret. Uongozi mwema unaonekana kwa kuwajali watu, na kuwajali ni kusema kuongozwa na kutafuta njia za kutumikia watu masilaha yao. Jambo la kwanza katika uongozi ni huduma, utumishi na masilahi ya yule mnyonge. Chochote kile kitamuumiza, chochote kile kitamdhulumu, sisi kama viongozi kikitokea, hiyo ni kwetu laana, na tena ni kukosa uongozi kwetu. Ni sisi tutaangalia viongozi wakijiita wa Kristo lazima waongozwe na huduma hiyo, waongozwe na kutafuta njia za utumishi, kutumikia wanyonge na kujali masilahi, kujua masilahi. Thirikari nĩ ũrĩtio ĩcaĩre andũ arĩa makoragwo na wathe na njĩra ya gwĩtĩkĩria maheagwo ũrigitani ũtarĩ marĩhi. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ aciari a ciana iria ikoragwo na wathe kũrĩa mwena wa Thĩka magĩtarĩria ũrĩa ngarama ya ũreri na mabataro mangĩ ma ciana ciao ĩkoretwo mahatĩkĩte. Marendekithio na rũhonge rwa ũgendi rũmetĩkĩrie macerage nyanjara-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka gũtarĩ na marĩhi. Maheanĩte ũhoro ũyũ thutha wa gũcera rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara kũrĩa mwena wa Narok tũrĩa tũramenyithio nĩ Moses Gigi. Rĩrĩ andũ arĩa marĩ wathe marakũngũyagĩra mũthenya wao thĩinĩ wa thĩ. Gĩkundi kĩmwe gĩa ciana iria citarĩ wathe ciracerete rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Serea Mara kaunti-inĩ ya Narok gũkũngũĩra mũthenya ũyũ na njĩra ya mwanya. Nimefurahi sana kuja enjoy na nimekuja kuona kucheza na Wamasai. Wow, it's so great to see the children, see how they, maybe some of them first time see these animals. It's so great to give them this opportunity, give them this wilderness experience, to see something they maybe never have seen before. Na akĩaria hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Margaret Wanjiku ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ wathe nĩ ũrĩtie thirikari kũgũithia kana kũrenga kaimana marĩhi marĩa andũ marĩ wathe marĩhagio thĩinĩ wa nyanjara cia nyamũ. Kũingĩra kũndũ ta gũkũ nĩ kũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno, na nĩ ũkoraga ũngĩrora maita maingĩ rĩngĩ ona arĩa marathiĩ rĩngĩ ũkoraga kamaroka from a point of privilege, na rĩu akĩrora rĩngĩ mwana ta ũyũ kana mũndũ ta ũyũ wĩna wathe ena maũndũ maingĩ mũno arabatara,
ugakora mundu toyo ni arabatara ndawa irio iria araria ni diet special koguo ru riria ningi wakimwira ati riria arenda guka kuona indo ta ici na mundu othe nakio indo ici cie bururi-ini witu. Aciari a ciana iria cirĩ wathe makiuga nĩ makoretwo na mũrigo mũritũ wa kũrera ciana ici makienda ona marĩhi ma thibitarĩ kwehererio andũ arĩa marĩ wathe. Kila kitu kufanyiwa ni wheelchair, unaona hakuna gharama, lakini mimi nashukuru Mungu kwa kuwa akikubariki na mtoto kama huyo hakunyimi, sio kwa wanyama tu, kila kitu ya watoto iwe ni free, hata mahospitali mtoto kama huyo akienda anatibiwa free. Ino ni station ya Inoro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na kuo kungi nĩ atĩ igoti nene rĩa kĩrũgũ ya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga o rĩngĩ nĩ rĩrutĩte watho rĩkĩhotomia mwerekera wa thirikari wa kwenda gwendia gĩthĩi kĩa mũcere kĩa arĩmi kũrĩa mwena wa Mwea. Mwerekera ũyũ ũheanĩtwo kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũthitangĩtwo nĩ arĩmi John Mũnene na Pius Njogu kuma kũrĩa mwena wa Thifa magĩtetia ikinya rĩa thirikari rĩrongoreirie kwendia honge ciayo, na rĩu cira ũyũ ũheanĩirwo gĩathĩ tarĩki 23 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2026. Nĩ ithuĩ tũtwarĩte cira ũrĩa wa kũbinga kwendia gwa kĩthĩi kĩa MRM Mwea Rice Millers nĩ tume igoti-inĩ tondũ twerĩtwo tũcoke igoti-inĩ ũmũthĩ mweri 3 kuma hearing, no jaji ndenabota gũkorwo kuo na koguo twabeo another date, twabeo mweri 23 mweri wa gatatũ nĩo tũgathikĩrĩrio. Igoti nĩ rĩgĩkire wega tondũ nĩ thikĩrĩirie na rĩetĩkĩra ku exceed orders atĩ gĩthĩi kĩu gitũ kĩa MRM gĩtingĩendio nginya cira witũ ũthikĩrĩrio ũrĩa ũgathikĩrĩrio mweri 23 mweri wa gatatũ 2026. Wakiri witu nĩ egũkĩte, wakiri Gacungi, ona thirikari nĩ ĩgũtũmĩte wakiri wao wĩtagwo Okero. Ũmũthĩ tuma High Court Kĩrũgũya nĩ ũndũ wa cira ũrĩa twatwarĩte wa kuga kĩthĩi gitũ gĩtĩkendio, no jaji ndauma kuo, no ũrĩa ũkire kwa nĩ etĩkĩrire na tũthikĩrĩria na etĩkĩra kuongerera onda ĩrĩa twetĩtie ya kuga kĩthĩi gitũ gĩtikabutio kana gĩtikenderio ũrĩa thirikari yendaga, nginya cira witũ ũkathikĩrĩrio no tuo na yatuongerera orders ciatuĩka extended nginya mweri 23 mweri wa gatatũ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ